Ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratũrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũmana mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Njoki wa Chege. Twĩna maũndũ kĩhĩri marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro hwainĩ, no wakaire tũkinyĩte hau reke tuone matemo ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwainĩ. Ũguo nĩ ngwenda kwĩra andũ athuthuria arĩa matũraga magĩceka kana twaragia na Uhuru matigane na ithuĩ. Twenda gũcemania na Uhuru tunywe cai, tukanywa cai. Twenda gũcemania na Kalonzo tunywe cai, tukanywa cai. Twenda gũteithania na Raila tunywe cai, tukanywa cai. Andũ othe rĩu macemanie, andũ maranĩrie. Munini wa president kuga Kĩrĩma no nginyagia giethe aratange thutha wa Raila kũingĩra thirikari-inĩ. A senior outside my office endaga kũragwo. Ngai akĩmũiguĩra tha. Gachagua kuga athirito wake nĩ maragagio nĩ thirikari ĩrĩa arĩ akĩgeria kũguoyohio. Raila Odinga kuga thirikari ya mũhoire amateithĩrĩrie kuona nĩ aremetwo nĩ wĩra. Ngatho nyingi muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thutha wa President William Ruto gũtambũrũkĩria mũng'ethanĩro guoko kwa ũrata na kũgayana thirikari na kĩama kĩa ODM. Mũnini wa Rigathĩ Gachagua ahinyĩrĩirie atĩ nakĩo gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩagĩrĩire gũtambũrũkĩria moko itarũ iria ingĩ na gĩtũme thiritũ njerũ cia ũteti. Gachagua augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkorwo gĩthiminda ũritũ wa mwanya gĩthurano-inĩ gĩa 2027 na 2032 angĩkorwo nĩ gĩkũhingũka maitho na kĩambĩrĩrie thabarĩ ya kũnyitana na mĩciĩ na andũ arĩa angĩ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa President William Ruto na Raila Odinga gũtuma thirito ya ũteti na atongoria a kĩama kĩa ODM kũgaĩrwo iturwa ciĩna icoka nditũ thirikari-inĩ, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ mũhingũrĩte maitho na gũthiminda gĩthomo gĩa atĩ gũtirĩ arata na thũ cia gũtũra ũteti-inĩ. Nĩ ndaharĩ kũruta wĩra na mũndũ wothe ũrĩa President ahete wĩra, tondũ wĩra ũyũ andũ matirutaga tondũ nĩ mendaine kana nĩ tondũ nĩ anyina ũmwe kana maumĩte gĩcigo kĩmwe ũrũĩra wa mũingĩ. Mũnini wa President anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuma rĩrĩa Odinga na Aru nake magucĩrĩirio thirikari-inĩ, ĩndĩ matanya ma gĩtarũ gĩkĩ mangĩgathingitha. Anyitĩrĩire atĩ mũgogo ũgakuithio President William Ruto ũrĩa wĩna ngirimiti ya ũteti na bũrũri wa ngema. Na koguo tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ na matua mao, tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ ũrĩa mararia, tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ ũrĩa maranyita maũndũ maitũ, na noguo tũgũthiĩ tũgĩthondekaga andũ gwitũ kũringana na ũrĩa ũratwarana na maũndũ maitũ. Akĩhĩmbĩria ruoro rũrũ rwerũ ũteti-inĩ rwa kũrutithania wĩra na atongoria arĩa metanaga mĩrura, kwaũrana nguo na kũhandanĩra mĩrũgamo mĩrũrũ hĩndĩ ya kambeini, Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩu kĩagĩrĩire nakĩo gũbangĩra rũciũ rwakĩo. Andũ othe rĩu macemanie, andũ maranĩrie, tondũ Kenya nĩ ĩmwe na nĩguo President araugire nĩguo akwenda ikare. Araugire broad based government, na ithuĩ tũrenda gũthondeka broad based relationships with the people of Kenya. Rigathĩ ahinyĩrĩire atĩ ona thayũ na ngirimiti njerũ cia ũteti cigĩethagwo, no nginya rwĩmbo rwa ũrũmwe na gũcokanĩrĩra rwambĩrĩrie na mũciĩ na atũire eharĩirie kũrũkũithia. Na o nginya ciana cinumĩte nyikanjagĩra gĩtĩo ciana thanateithia ithurĩtwo. Niĩ ndingĩmahũra na ndingĩaria ndeto ciao njũru, na ngwenda kũmera moke nĩ ngũmamũkĩra. Ithuĩ tũrĩ arekanĩri mũno na niĩ ndĩ mũrekeri mũno tondũ nani ndanarekerwo. Uhuru wa Kenyatta nĩ andekeire, maitũ mangĩ nĩ andekeire. Ndereti-inĩ ĩno munini wa president ndaumũkanĩtie igũrũ rĩa ũrĩa thiritũ njerũ ciagĩrĩire kũmbwo makĩria mũtindĩko-inĩ wa kwenda gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkorwo na kĩama gĩakĩo gĩa kũhũra thũgũrĩ cia ũteti.
no umbũri-inĩ wake ahana tarĩ mũndũ wamũkĩtwo kĩama-inĩ kĩa UDA, agĩtarĩria atĩ matua ma ica ikuhĩ ma kũhamũrithia Cleophas Malala ta mwandĩki mũnene na kũgathĩka Omar Hassan nĩ atigirwo nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Tũikare na icio ciĩgiĩ mũnini wa president ũrĩa aumbũrĩte mageria ma kũmwenderia guoya na makĩria abithaa a wabici yake arĩa augĩte maranyarirwo nĩ honge cia ũthuthuria. Rigathĩ augĩte kũrarĩ na igeria rĩa kũraga abithaa wa gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgacerũ ũrĩa ũtungataga wabici-inĩ yake, kũrĩa abithaa ũcio arahũrirwo rithathi akiuma gwake mũciĩ. Oho atarĩirie wabici yake nĩ ihithũkĩirwo nĩ abithaa a DCI arĩa mahũngĩte amwe a maabithaa ake o hamwe na ambunge arĩa mamũkuhĩrĩirie gũtunywo thimũ ciao na kwagagio nĩ rũhonge rũu. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Rĩrĩa egũkaya ĩragwo nĩ nũme na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ arekereirie mũkayo wake akiuga nĩ aranyarirwo nĩ honge cia ũtuĩria bũrũri-inĩ na andũ arĩa arutithanagia nao wĩra matirahũmũka nĩ kũhahithio. Officer wakwa rĩ, a senior officer in my office, endaga kũragwo. Ngai akĩmũiguĩra tha na ndona ciana. Mũnini wa president atarĩirie abithaa ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wabici-inĩ yake arũmĩrĩirwo na kũrathwo akiuma gwake mũciĩ na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩratacũkio ona thutha wa president kũmenyithio ndeto ici. Nduthi ĩgĩũka akiuma na thutha akĩhũrwo rithathi. Officer wako wa wabici yako. No tondũ Ngai ndarĩ arangima. Rithathi akĩhũgũra ũguo handũ he mũhũre haha harĩa yarehetwo akĩrathwo haha. Agĩthiĩ Nairobi hospital kiumia kĩmwe akĩrutwo rithathi. Ndeto icio president ndoĩ nĩ ndamwĩrire. Mũnini wa president oigĩte rĩu nginya maabithaa a DCI nĩ maratumwo wabici-inĩ yake gũthuthuria maabithaa arĩa mamũrutagĩra wĩra. Na nĩ ũndũ ũtarĩ woneka tondũ nginya rĩrĩa President witũ William Ruto marĩ na thĩna na Uhuru wa Kenyatta, thirikari ĩyo yarĩ kuo ndĩrĩ yamũtũmĩra DCI obici yake. No ndeto cia kwagĩra obici yakwa gĩtĩo na niĩ mwene kũnjagĩra gĩtĩo makĩgeria gũtũkuruhania na ndeto icio na nĩ ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ. Andũ aya agency gũtirĩ mũndũ matongoragia na gũtirĩ mũndũ wamabangire. Rigathĩ ũrĩa ũrakarĩtio nĩ maũndũ ũrĩa maregariũra arauga njũragano iratabanio nĩ honge cia ũgitĩri cia Akenya matarĩ na mahĩtia nĩ icokereirie ũndũ ũrĩa president eranĩire kũhukia. Ndathire ngĩmũkora na ngĩmwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere president nĩ mega. Ndeto ici niĩ nawe nĩ tweririe andũ a Kenya atĩ honge ici cia ũthuthuria gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ ikahũthĩrwo gwĩka ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Niĩ mwene ndatũrĩte nyarirĩtwo nĩ DCI na Haji DPP. Haji ũrĩ wĩ gũkũ. Ona ambunge arĩa megiritanagia nake marerĩkana kũhĩtwo nĩ maabithaa a ũtuĩria. Mheshimiwa ũgwĩtwo Gakuya wa kũrĩa Embakasi North na mheshimiwa ũgwĩtwo Major Dong wa kũrĩa Embakasi Central Gathiru nĩ andũ arĩa makoragwo makĩaria ndeto cia Nairobi. Kuma rĩrĩa ngavana twathurire anjirie kũhinyĩrĩria andũ a nyũmba ĩno itũ gũkũ Nairobi na twamũheire kura 500,000. Irĩko iria ciothe twarĩkanĩire nake nĩ arũgire. Makoretwo makĩaria ndeto cia gũkũ Nairobi. Rĩu marageria kwenderio guoya nĩgetha makire na nĩgetha atĩ matigokage harĩa ndĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere tũgĩikara ona icio ciĩgiĩ mũnini wa president. Nĩ atĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩkĩtie kĩng'ang'a-inĩ ndeto ĩgiĩ kũhagũrwo gwake, akiuga ĩno nĩ ndeto ĩtamũkinyĩrĩte ĩndĩ nĩ amĩiguĩte mũhuhu wĩgiĩ kana nĩ iguĩte mũhuhu wĩgiĩ ndeto ĩno. Augĩte nĩ itũmi ciragathĩkwo ĩndĩ ndeto ĩno ndaramĩkua na ũritũ ona hanini, akiuga aya no andũ marageria kũmwenderia guoya. Reke tũnyitane na Ikwa wa Boci ũrĩa wĩna ndeto makĩria. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhunja ĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, ndeto ĩrĩa augĩte ndaramĩoya na ũritũ. Gũtirĩ motion nyonete ya impeachment no ndĩgĩciguaga na ngunyangano. Andũ angĩ makĩgeria kũnyenderia guoya. Niĩ ndirĩ na thĩna ndeto icio
ndiragicigwo uguo no ndiracikuwa no ritu augite no itumire thererwo cia kumuhatiriria akiuga ni aiguite kuri na minister ukoretwo agitabania micemanio ya kumwethera mahitia muthenya ungi ndiraigua ati maracemanitie andu 29 kwa minister na ndathikiriria maundu maria mararagio ati maria maratuma nduike ndiagirwo ni kuheo wira ndiramaka muno sikora tuikaga ati minister akira bunge president arauga ni anogete na Gachagua tondu ni areteria andu Mount Kenya indo nyingi muno augite gutetera andu a kirima na makiria ndeto iria iratamba ya gutetera onjoria a nyamakima ti ndeto angitiganiria niguo ndakaingatwo Gachagua ni ahititie tondu ni augire andu a nyamakima mongerirwo mbeca kuma 2.5 million container makijirio milioni 3 akira andu a KRA no mariye 2.5 no renderia andu a KRA ri mutanongerera kuma 2.5 ri muthie 3 milioni ri arania ina andu aya twaniguo kwagirire riu ndathikiriria itumiria irero ngamaka muno ni ahinyiriirie kuga President Ruto ndamwirire arehera ira thirikari-ini niguo kumuingata ngakigua ati turendaga kuingata Gachagua no tutirari na andu a kuigana na riu tondu Raila ni arokire ri andu ake ODM mangioka tutukanire na itu ni tukumuingata ni president akijira ndanajira ararehera ira na andu ake guka guthukia thirikari ka kunyingata anjirithia aramarehe nigetha moke mateithiririe maundu maria meku na ngimwitikia Gachagua akihinyiriria ndari na thina kungikinya ni kuingatwo indi mahoya a Kenya aria mamuthurire rutha angiko no tutocio ni ndiuka wiho ungigoka tondu ugiuke tondu ungiona hi handu he ndogo hi akire mwaki kono ukinye matano ya itwa matana cia ina cigine chari macoke kura mundu athurirwo tondu ni iri ndithuritwo ni abunge ni thuritwo ni andu a Kenya na muno andu aya uku gwitu ni ma supportire President William Ruto na nie tondu ni makenaga ndi hau thirikari-ini mundu acoke kwao akire andu amuraga riu ndirahetoka wira nyongania cigine cia kuingata thirikari wa Gachagua maoni manyu ni mariko tondu inyuĩ nĩ mwamuthurire ri tutingĩkĩmũingata tutoete maoni manyu aheo maoni handu-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ikua wa Boshi Tugithii na mbere mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ekirite mukonde ati niwe uraheanire maritwa ma minister ana amure niguo guteithia thirikari kuringana nake ni ati President William Ruto niwe wamwethire marutithanie wira Odinga aritie o ari mwena wa Kibra icera-ini riake kuria onjoria a thoko ya Toi aria marahereirwo muthia wa kiumia Gicibo Joseph ari na rivotio makeria Thutha wa Akenya gukorwo nduma-inĩ ya kana kwĩna ngeithi cia hamwe gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ acoketie kĩũria gĩkĩ na kũrĩa anĩrĩire nĩ mararutithania wĩra na Ruto. Mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ aheretie nganja na kuga nĩwe ũraheanire marĩtwa ma amĩnĩsta ana amure na nĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũmũthaitha na njĩra nene marutithanie wĩra. Sio kama mashindano na kazi. Wakaja wakasema wanapiga magoti chini. Tafadhali mfuate sisi watu wenu ni wanajua. Kuringana na Odinga uria wamukitwo ni atongoria agi a Kenya Kwanza augite arenda guteithia thirikari na ni ndeto iria atanateterithia. Mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Vijana hoye! Vijana hoye! Sasa nataka kuendelea mingi zaidi. Odinga aretio icera-inĩ thoko-inĩ ya Toi kuria onjoria mateire indo cia mamilioni ma mbeca na nĩ kũrũmĩrĩra mwaki mũthia-inĩ wa kiumia. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na watu hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Nauliza maswali kama senator kwa sababu hiyo ndio kazi mlinipatia. We need to revamp that entire department ya fire response kwa sababu hapa tunaambiwa baba ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ morotete ministry ya mĩgũnda makimahe mũkana ya kwaga gũthoga maratathi ma mũgũnda ũyũ. Nawaambia county government tunataka tujenge pahali pa kuweka fire engines hapa Toi ama Olympic. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gicibo Joseph.
Tugithii na mbere, President William Ruto ni ekirite kirore budget ya mbere ya njoherera kuma riria watho wa kigina wateaneirio na kumitua watho uyu riu ni uteaneirie uria ni utariirie uria honge itiganite igukorwo igithukirwo mbeca na ni iriku igukorwo ikiehererio kigina na iria itekuhutio. Waithira wa Nduati niwe uratariria. Mweri umwe na kuma watho wa kigina wa mwaka uyu teanirio ni mutongoria wa bururi William Ruto wacungiririe kunyiha kwa magoti maria merigiriirwo na ciringi bilioni 344.3 na riu wabici ya muikariri giti wa kamiti ya budget Ndindi Nyoro nirutite budget ya mbere ya njoherera iria itemanitie ati mahuthiro ma honge itiganite cia thirikari na wabici cia andu kiumbe ni mekunyihio na muigana wa ciringi bilioni 145. Kuri bilioni 145, bilioni 40 ni cia mahuthiro matiganite na ciringi bilioni 105 ni cia tabarira cia uthii wa na mbere. Na njira huthu ni ati thirikari nene ikunyihirio na ciringi bilioni 139.81, ruhonge rwa wathani runyihirio na ciringi bilioni 2.1 na bunge ciringi bilioni 3.7. Wabici ya thingira wa iregi na wabici ya munini wa president ni ciringi bilioni 6, ruhonge rwa kigina runyihirio na ciringi bilioni 7, ukuria wa tabarira cia ugima wa mwiri na ciringi bilioni 6.9 na oho tabarira cia barabara na ukui nyihirio na ciringi bilioni 17.3. Ona kuri o hari tabarira itegukinyanirio mwaka uyu wa kigina no citwaritwo mwaka-ini turorete wa kigina ta marihi na njoherera ya kigina kia NGCDF gya ciringi bilioni 13.5. Budget-ini ino ya njoherera arimi ni mekurumbuyo na tabarira itiganite kuria thairira ya fataraitha ikirirwo ciringi bilioni 7.5, arimi akahua ciringi bilioni 3, mathire marimi akahua bilioni 2 na oho tabarira ya kugura macini cia iria bilioni 2. Tabarira cia guthukira githomo uthii wa na mbere ciikirirwo bilioni 120.7, ugima wa mwere ciringi bilioni 16.2 na ugitiri ciringi bilioni 3.5. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Thutha wa guthurimwo kwa minista Amure 21 riu kivarua ni kuri kamiti ya wamurani iria irigirirwo kwandika riboti ya o umwe wa aria marathurimirwo na imatware mbere ya bunge masiririrwo kugitwika ni kuri na minista Mwamure atekuhitukio ni bunge. President ari na wiyathi wa guthura mundu ungi na aheane ritwa riu mbere ya bunge niguo akorwo akigererio mutaratara-ini o ucio. Mwandiki witu wa mohoro Macewadia wa Mureithi ni ahariirie riboti ya maria merigireirwo thutha wa minista Amure guthurimwo. Kamiti ya kuthurima minista Amure iria ikoretwo igitabania mutaratara uyu kwa ibinda ria thiku 4 riu ni yambite gwikiria mbere yacokereirie muthenya wa Jumaa kuthurima uria wamuritwo ta munene wa watho Dorcas Oduor. Mutaratara uyu warika kamiti ya wamurani igukorwo itigeirwo kibarua gia kwandika riboti ya omwe wa minista Mwamure, riboti iria igatemanio mbere ya bunge niguo icirirwo ni bunge riothe. Kungitwika ni kuri minista Mwamure ritwa riake ritakabituke ni bunge kumana na ucuke wake wa maundu maria kamiti ino iraroraga ta ukinyaniru wake utongoria-ini, mathomo, umenyeru wa wira ona kana anakorwo abutanitio na maundu ma ungumania. President arina mweke wa kuthura mundu ungi uria onake akagererio mutaratara-ini o ucio wa kuthurimo. Maritwa maria magacirirwo ni bunge riothe ciarika gutiruka thiku 28 gutariritwo ribianitwo kuri president kuga ucio ni aregeto. Uguo ni kuga bunge ni betukitie maritwa maria mothe marathurimago, but the truth maritwa mothe magibetukio ni bunge. Karani wa bunge ni akandikira president marua gatagati-ini ka thiku 7 mbere ya minista acio Amure kunywa muma na kuingira wabici-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Macewadia wa Mureithi.
Gatuthie ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa University ya Nairobi kũgerera mũikarĩri gĩtĩ Professor Amukoa Anangwe nĩanĩrĩire Professor Margaret Hutchinson kũnyitĩrĩra ithenya rĩa Vice Chancellor kwa ihinda thutha wa Professor Stephen Kiama kũrũgamio wĩra ihinda. Hutchinson kũrũgamĩrĩra university ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mbere ya ithenya rĩa gũthurwo kana gĩturwa gĩkĩ rĩanĩrĩrwo. Professor Kiama akoretwo arũgamĩtio wĩra kwa ihinda thutha wa kwĩrĩkana aratwarithagia mĩhang'o ya wabici atekũmenyithia na gũthingatithia mataro ma kanjo ya university. Mwena-inĩ wake Kiama augĩte ndakoretwo agĩkuruhanio mĩcemanio-inĩ ya kanjo ya university ĩno. There is an acting Vice Chancellor, Professor Margaret Hutchinson, and this is a culmination of a series of events, missteps, and council meetings, the outcome of which is what you have seen today. May I say that we have had a very difficult time since this council was gazetted last year, and from the word go, it was like we were never meant to settle down to be able to chart the way forward as was expected by the Gazette notice. Rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi matũũra-inĩ ma Katendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara thutha wa tũtambi gũkorwo tũgĩtharĩkĩra mbembe mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Arĩmi maugĩte atĩ ona thengia ya kũhũrĩra kana kũhuhĩra ndawa tũtambi tũtũ tũtiraigua ndawa, ĩndĩ ũndũ ũrĩa marauga nĩ marekũĩra kwaya gũkorwo na ng'aragu wona makinya ma narua maga gũtacũkio. Boni wa thuku niwe ũratarĩria. Nĩ arĩmi mĩgũnda-inĩ yao ya mbembe mwena wa Katendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa rĩu maratara hathara kumana na tharĩkĩra ya tũtambi mbembe-inĩ iria mahandĩte. Mbembe kũhanda ĩkiuma thĩ ũguo rĩu manio na thĩ nĩ kĩgunyũ. Kĩgunyũ gĩkĩ nĩ wahũra ndawa gĩtiamba kũigua ndawa. Na ngwĩhũrage ndawa daily nginya nĩgetha ũkĩhote. Rĩu thaa ici hũrĩte ndawa wiki maita matatũ nĩgetha kĩgunyũ kĩrĩ kĩhote. Na ndiretĩkia rĩu nĩ gĩthiru tondũ ndiretĩkia cianenanena nĩgetha nyone kana nĩ nguona maciaro. Arĩmi aya maugĩte atĩ tũtambi tũtũ tũthũkĩte o atĩ tũrarĩa mbembe ici irĩa nini, ũndũ ũrĩa ũratũma imwe ciao kũma na kũmatiga matarĩ na wĩki. Kũnina kĩgunyũ ta gĩkĩ kĩrarĩa nginya mbembe ta ici, twahanda thũkũma ĩtĩngĩmera, wagĩra ĩrĩa ndawa ĩrĩa ũragĩra igakoragwo ona wauhĩra ũgakoragwo ũraruta wĩra wa zero. Rĩu nĩ tũkũhoya ona wakorwo nĩ thirikari ĩgeri gũtũtũmĩra andũ mangĩũka gũtuonia ũrĩa tũkũhota kũrĩma nĩgetha twĩyandandũre na tume ũhoro-inĩ wa gũkoragwo na ng'aragu kila wakati tondũ twĩna rũĩ hakuhĩ nĩ tũrahota kũruta maĩ na kũrĩma. Maugĩte atĩ kwaya gũkorwo na ũgwati wa ng'aragu gĩcigo-inĩ gĩkũ na thĩna waga gũtacũkĩrio makinya ma naihenya, na kũrĩa morĩtie rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũka na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona atĩ ona mwaka mũhetũku kwarĩ na thĩna o ta ũyũ. Tũngĩenda ngirikachoke atuonie ndawa ĩrĩa hasa nundu ũrathia ngoruveti ũkagũra ndawa ũkahũra ũkona tio no angirikacha angĩũka nĩ akuga ino tĩri ũhuana authime acoke ndawa twĩre nĩ ihuana fulani ĩrĩa tũngĩhota kũhũra. No nyende kwĩhoya thirikari matũteithia tũngĩhota kũpambana na igunyũ ici, okorwo nĩ kĩhumo gĩacio kũmenyeka kĩhumo kũrĩa ciumĩte kana kũrĩ ũndũ cingĩkwo cithire, kwarema kĩhumo gĩacio tũheo tuonio ataaramu moke matũteithie ndawa ĩrĩa tũngĩhũra ona ĩtarĩ na goro, tũgagĩtiga gũthiĩ hathara nene tũrĩgua tũhũrĩte maita matatũ wiki ĩmwe, korwo nĩ tũmenye ndawa tũkũhũra mweri rita rĩmwe ndĩrona nĩ a bit economical. Arĩmi aya maugĩte atĩ kuona atĩ mĩmera yao nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ na hau kabere, rĩu tũtambi tũtũ nĩtuo tũramonia ũhoro kuona atĩ tũrarĩa mbembe ici na kaimana, na mũrĩmi aramenya thĩna ũyũ wona mbembe cianjia gũcenjia rangi, ũndũ ũrĩa morĩtie ũtangĩkĩrwo narua ta ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Katendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno Boni wa Thuku, na nginagia na hau twambe tuikerie nĩ tũgũcoka na maya na mangĩ maingĩ. Tugithie na mbere aciari aria mari na ciana iria cireka grade 9 gicigo-ini kia ubunge kia Mukurweini kuria kaunti-ini ya Nyeri ni makaire thirikari kuhika kuruta mwerekera wa uria ciana iria igukorwo ikiingira kirathi giki iguthoma amu ona gutire na irathi cia kuigana. Aciari aya marauga ni magarakorwo makigieka makirigwo uria mekwihariria na maharirie ciana ciao kuingira kirathi giki, kuona ona mamwe ma mathina maria makoretwo makimagumira mathomo ma junior secondary school matikoretwo makirorwo kana makihingio wega. Joyce Gathigia arokire thukuru-ini wa muthingi wa Maganjo mwena wa Mukurweini kuria gukurugoragio itena ria keri ria guthondeka weru mathukuru ma gicigo giki ari na mwihoko wa kuigua kana kuri na mitaratara o yothe yareirwo niguo gutigira ciana iria iraingira grade ya kenda itikugieka. Gathigia akirumira igongona riri ikinya gwa ikinya ari na mwihoko ni kuigua undu o wothe ukonie ciana ici amu gutire kuraumira ndumiriri kuma kuri ministry ya githomo igi uria arutwo aya aria matigaria mieri 5 kuingira kirathi kiu meguthie na mbere. Irathi gutire no turie mheshimiwa witu ona akorwo ni agarathondeka irathi cingi mbere amenye grade 9 tutina kirathi na ageka uguo ri atuke concerned na ministry ya githomo ona arutani aria turi nao ti enough thini wa cukuru ni tondu grade 8 grade 6 ni marabatara arutani ao. Gukorwo gutari kuragia minister wa githomo gukimwikira hahu makiria amwona mamwe ma mathina maria makoretwo magumeire gikiro kia junior secondary kuma riria yambiriirio miaka 2 mihituku matimurikitwo na kinyi. Ni tuonaga riria ciana icio ciathie kugia na practical matwaragwo ina secondary school na undu ucio ni utuchalenjaga muno uria tutamenyaga ni atiriri mathie secondary school ri kana ni monaga maundu indo icio cia kuhuthira makwa ndo ne magari usepetu na ciana ici nini to ne marakura moneta githomo ta kirathi na mbere kata kuri kinya marakinyukia ciana citu irathi iria marathomera mambiriirie kuma maingira junior secondary magathomera grade 7 na no kirathi the same class no kuma rathomera grade 8 na turaigwa no kume guthomera grade 9. Macukuru ma Mukurweini maingi ni mari na irathi extra no kuri namo matakoragwo na irathi extra na macio matari na irathi extra cia kuhuthirwo ni grade 9 nimo turakira irathi namo maria mena irathi extra turageria kumathondekera uria megukorwo mena lab. Na ona aciari aya makihaukaga ni kuria ciana ciao iguthomera mubunge wao John Kagucia aramerera kwaga kuhe ngoro thina amu ni kwihotora kuhe mathukuru maria matari na irathi cia kuigana irathi cia grade 9. Ungithiore thini macukuru maria twina mota macukuru maria marabataraga uteithio munene wa irathi ni twihotete gukorwo tukimethera mbeca kuma thirikari-ini na nigetha tukorwo twina irathi extra cia guteithĩrĩria ciana citu kuingira. Koguo muciari wina mwana wi kirathi gia 8 thaa ici ndagakorwo na kieha ati mwana wake ni kana ni akona ha guthie. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri Njita Kamau wa Mwangi. Reke tuthie ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kuria muingi guku bururi-ini ni ũrĩtio kwaga kugia na wagagu thutha wa mũndũ ũmwe kuonekana na virus ya mũrimũ wa monkeypox. Thirikari ikiuga ni yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru gutigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema. Ni ũhoro ũheanĩtwo ni mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ guku bururi-ini Mary Muthoni hĩndĩ ya igongona rĩa gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩtiria kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ndutu. Victor Kinuthia niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mundu umwe niwe urikitie kuonekana virus ya murimu wa monkeypox guku bururi-ini, thirikari ikiuria muingi kwaga gukorwo na hahu kuona mitaratara yothe ya kugitira murimu uyu ndunatamba ni yarirwo ta uria mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri guku bururi-ini Mary Muthoni aratariria. One person was identified at the border, but I want to ask everybody to remain calm. It is not critical at this juncture. It will be important to note that we have already enhanced surveillance in all our border stations.
arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũingĩ ũthomithĩtio ũrĩa ũngĩtiria kũgũmĩrwo nĩ ndutu, kambeini ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau. Arĩa marĩtwo nĩ ndutu ona ũngĩmera mathi magũre maguta ona tũhũ ũcio matirĩ naguo kana mena guo. That's the Jiga infected households where you can find a patient of Jiga. That's the vulnerable households. Andũ mirioni 1.4 guothe bũrũri-inĩ nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ndutu, aingĩ ao makiuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, Nyanza, ithũĩro rĩa bũrũri na gĩcũa-inĩ, ta ũrĩa Tesi Mudavadi aratarĩria. By addressing the Jiga infestation, a condition that has long plagued rural, low-income communities, we are taking a vital step toward alleviating economic hardships and improving the overall quality of life. Worked tirelessly to develop a new medication that effectively suppresses and treats infections caused by Jigas. Rĩrĩ gũkoretwo na njĩra itiganĩte cia kũhũrana na gũciarana kwa ndutu, ta kũiga ũtheru mĩciĩ-inĩ, gũthambia kũrĩa kũgũmĩre nĩ ndutu na kũhaka ndawa. Gĩkundi kĩa Ahadi Kenya nĩ kĩrugũrĩtie ndawa ya kũhũrana na ndutu ĩrĩa nĩ mũthemba wa maguta. Ngeragia kũmũruta ndutu agatogota magũrũ, wamũruta akambia kũrĩra nĩ ũndũ wa mahira macio ma ndutu, watua kũmũruta akarehe thĩna ũcio wa magũrũ. Na rĩu nĩ tuonete andũ aingĩ makĩhũthĩra maguta ma tawa, makahũthĩra nginya indo nyingĩ mũno, makahũthĩra mbini, no kuma ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩhũthagĩra indo icio tondũ maguta maya magũcenjia nginya mbei ya gũthondeka andũ a ndutu. Wona wehaka maguta wiki igĩrĩ ũgathiĩ ndutu cigathira. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Victor Okui, hamwe na mĩhang'o ya wonjoria gatagatĩ ka wodi cia Mũruka na Kagũndũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ citanyĩtwo kwa ndandũka thutha wa matũra maya merĩ kũnyitithanio na ndaraca rũĩ-inĩ rwa Gatitũ. Na torĩa mwandĩki witũ wa mohoro aratarĩria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria hau kabere andũ managwa makĩgeria kũringa rũĩ rwa Gatitũ, nacio nduthi irakinyagia andũ rũĩ-inĩ igacoka ikahũndũka. Kwa mĩaka mĩingĩ wodi cia Kagũndũ-inĩ na Mũruka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara iratũire itigithũkanĩtio nĩ rũĩ haha mwena wa Gatitũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrahotomagia ũkui na makĩria wonjoria rĩrĩa aikari mũkĩra wa wodi ya Mũruka mabatara kũringia indo thoko-inĩ nene ya taũni ya Kagũndũ-inĩ. Nyendagia wĩra wa marigũ karinda ngĩraga mũrĩmo ũrĩa, na rĩu nĩ ndambĩte gũkua madrasa yagwa tondũ ndokire hĩndĩ ĩmwe haha ngĩikara thĩ ngĩrigwo nginya ngũringa atĩa. Nguĩte mahuti ngĩikũrũka harĩa tondũ darasa yahanaga ũguo, ndagũire na mahuti ona nĩ gũthaĩrwo ndathagĩrwo nĩ arũme marĩ haha ũũ. Nĩ ngoretwo ndĩna thĩna wa kũgũrwo kahinda ka mĩaka ĩrĩ na ndĩragiĩkaga mũno ngĩringa njĩra ĩno tondũ he kabarũ athiaga kwa mũndũ na haha o kabarũ kanini. Rĩu ndaraca ya ũraihu wa mita cia kinyo 50 nĩ yakĩtwo nĩ thirikari kũgerera ministry ya waki na kũnyitithania wodi ici cierĩ. Ndaraca ĩno ĩkĩhingũrwo nĩ mũmbunge wa gũkũ Kandara Chege Njũgũna. Na hatiragerekaga andũ matirahotaga gũkĩria nginya indo ciao, andũ matirahotaga gũkĩria products cia mĩgũnda, ciana igĩthiĩ thukuru citũ haha irakoragwo na problem ĩmwe nene mũno, no njuge mũthenya wa ũmũthĩ thĩna ũcio nĩ twaũnina, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ndoka gũkommission na ndaraca ĩno, na njuge ndaraca ĩno nĩ tũramĩethire, na njuge ndaraca ĩno tũramĩethire kũrĩa kwa Public Works. Nyumĩte gũtwara mũthii kuma mwena wa Mũruka na ndihotaga gũkĩrĩria nduthi yakwa, koguo na economic wise mathabu maguta nĩ ndanyihanyihĩrio. Aikari makiuga rĩu kĩrĩa gĩatigara no MCA ya wodi ici cierĩ kũgacĩrithia bara mĩena yerĩ ya ndaraca ĩno. Kũrĩ mheshimiwa Mũkara nake nĩgetha tũthondekere gacĩra gaka, atwĩkĩrĩre mahiga na atũrĩmĩre gĩtinga na acoke atwĩkĩrĩre tũmahiga kana kamaramu. Ndaraca ĩno ĩkũnyitithania wodi cia Mũruka na Kagũndũ-inĩ gũkũ Kandara, rĩu ũthii wa na mbere o hamwe na ũkui ikĩrĩgĩrĩrwo kũgacĩra ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatitũ Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno wacira na kuma mwena ũcio wa Mũrang'a. Reke tũthiĩ Meru kũrĩa mũingĩ wa kaunti ya Meru kuma wodi-inĩ 45 cia kaunti ĩyo nĩ ugĩte na mweke wa kũruta mawoni mao megiĩ kũhagũra kwa gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza. Amwe ao makĩoneka kũnyita mbaru kũhagũrwo gwake na angĩ kũregana nakuo. Ona gũtuĩka namba nene ya aikari matineyumĩria kũruta mawoni mao megiĩ ndereti ya kũmũhagũra, aingĩ arĩa meyumĩririe monekete gũkinyĩrĩria kũhagũrwo kwa gavana ũyũ gũkũ magĩteta nĩ wagi wa ũthii wa nambere kuma acagũrwo. Oho nĩ kumĩrire haro wodi-inĩ ya Mũthubarĩ gatagatĩ ka arĩa maranyita mbaru kũhagũrwo kwa Kawĩra na arĩa mararegana na ndeto ĩno. Kawĩra erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ya Meru nĩguo gwĩtetera mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Hakuna kiongozi mwingine ambaye wanashirikiana na yeye hapa Meru. Tuko na viongozi wengi, karibu viongozi kama 80, lakini hakuna mwenye wanaelewana na mama. Na mimi nimekuja hapa na machungu sana. I'm not happy at all with the happening. The current situation right now in Meru County is not bringing at all. Tunamaanisha haileti. We as the Gen Zs, Madam Kawira Mwangaza, we want to inform you. You will kill one today, you will kill two tomorrow. But don't forget, you will not kill the third one. Katuigire thĩinĩ wa mathako kũrĩa mbĩtĩka cia Naivasha Champions League cia timu 16 iria njega iria irũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Joseph Njoroge wa Ngigĩ no irathiĩ na mbere irĩ kũrĩa kũrathakĩrwo ngucanio-inĩ 5 cia airĩtu na ingĩ 4 cia arume. Hari maumirira ma ngucanio cia airĩtu, timu ya Smart Girl irakorirwo ikivugwo bao 5-1 ni timu ya WV Celtic Queens irabũrirwo St Andrews na bao 2-0. Kamere Queens irahota Cypher Ladies na bao 3-1. Timu ya Kabluus Malkia irahotwo ni NYS Queens na bao 2-0. Gũkũ Mai Mahiũ Queens ikiambura Police Bullets na bao 2-0. Naguo mwena wa arume, timu ya Maela Wazee irahotwo ni Huruma na bao 3-0. Oserian Youth irandĩkithirie ũhotani wa bao 2-1 igithaka na Red Army. Jungle Porters irahota Young Sparks na bao 2-0. Nayo Juventus ikianura Fantasy na bao 3-0. Mechi safi sana inagusa. Anakeusa ile ngoma mtupe mazima. Mtachona Olumbe anagusa ile ngoma mazima. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma Inoro thaa imwe. Ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ ikiuga hande thaa 3 gukorwo ndiri o haha na hwainĩ wa ũmũthĩ ni tugukorwo muno tukiarĩrĩria watho uria ukorirwo ukikirwo kirore ni President William Ruto muthenya wa ũmũthĩ. Ni tukurania watho ũyũ ugukorwo ugitutindĩka atĩa ithuĩ ta aikari a Kenya. Twina muthuri ugwitwo Karũmba niwe ugukorwo agitutirithia hau koguo tucemanie mathaa macio. O rĩngĩ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki Wachege.